Mami agire ihuria kwa emunini muno na ni ageretie kuruta ihu riu maita meri nginya tugithie bridge-ini ngimanyita moko aka kanini gakinjuria atiri mami niki urenda gwika kwari utuku riu uria ndeiraga na ngoro gutie mundu gutuna tukwiikena na turiganirwo tukiruga no mwana ucio munini ni augire mbu akiuga woi mami niki watureka akihura thimu riu by the time help yokire na na borithi ciana cionekanire cikuite already. Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai. Ona muthenya wa muthenya ndoka ni tondu ndacererwo he mugeni wa njerera koguo nikio twi guku na niwe nguhe kamweke nigetha etamburukie nigetha tumumenye wega koguo ikaro hau mitambo-ini. Karibuni sana. Grace, karibu sana. Asante. Uko umiriria show. Asante. Na muthaka. Asante ni riri wa Ngai. Wigwo wi haria hagiriire. Niguo ndirenda urore kamera iria witamburukie twire tumenye Grace no. Ni njitagwo Grace Nyambura wa Kamau. Mutumia uhitukire maundu maingi muno no ni undu wa hinya wa Ngai ndirio haha umuthi kumiriria mundu wothe ndimwira ati ni kuri Ngai matu-ini uri uiguaga mahoya na gutire rihia atangirekera ungimwinyihiria. Grace Nyambura, my namesake. Njitagwo Nyambura ni kirathimo. Muciaranirwo muri andu igana? Tuciaranirwo turi atatu. Ini ni mukuru. My mother agire no ria njiguaga kana njiritwo ni mama no ni apacire. Mami agire ihuria kwa emunini muno na ni ageretie kuruta ihu riu maita meri no cucu uria nduitwo soul rest in peace etagwo Grace Nyambura niwe amenya uguo ni aturaga na mami 24/7 nginya ngiciarwo na ngacokeria Ngai ngatho na ndaikarire gwa cucu nginya ndina miaka 5. Mami ni amitire muthuri ungi uria riu ndimwitaga baba etagwo Kamau nikio njitagwo Grace Nyambura wa Kamau na magikarania na tukiuma baba ri hindi ari mujeshi no thutha wa maundu maria maite tu Air Force ni macokire akitiga wira na tugithie gicagi 86 hau riu gicagi ngithomera Githioro gwitu ni Mucenga village Lari Kiambu no thukuru ya Githioro primary A Githunguri riu ndathomeire standard 1 2 na 3 ku gicagi baba gicoka akiona wira Nairobi tugithamira Nairobi Zimmerman. Hindi mami ni akoretwo aciara my sister uria nyumite thutha na my brother niwe last born. Twoka Nairobi ngigithie na mbere na githomo ndathomagira Roysambu primary school ngiadmitwo kuu na ndari mundu mugi muno languages na ki ndaukaga ndari top student. No he handu hakinyire 92 riu thukuru ndarumagwo muno ngero ndina mutwe munene alafu maundu mau makangia muno nayo gucoka mucii mami no anumaga ndi mutwe munene ni urona iki I think ni ahitire self esteem yakwa na tondu ndiari mwaria kuma tene ndiari mwaria muno no kuigira ndigagira maundu ugithie uguo ni ngirikia primary school ngithie secondary ngirikia no dia hitukire ndanyitire C+ na ni ndendete maundu ma wakiri muno ngithomera diploma ya kuria Kenya School of Professional Studies. Kuma hau ni undu ni ndasuffer from low self esteem ndionaga ta njiganĩire rĩu ngĩtuma ndogo na mũndũ ari mutwarithia wa ngari cia matatu
Okay. Na ngĩgĩa mwana mwaka wa 2003. Ũguo nĩ mwahikania. Ngĩthiĩ gũikara nake na aunti yake. Okay. No mũrũ wa nyina anga nĩ amenyaga mami akĩmera brother yake ti mũndũ mwega. So akĩmera mũtumia ũngĩ. Mami magĩũka na makĩngĩra na tũgĩcenjia mwana rĩtwa rĩu mwana agĩtwo Tevin Patrick Kamau eta baba. Rĩu my sister kũu twaikaraga hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ aciari mathamĩte twaikaraga Juja nĩ makĩte nyũmba kũu. Rĩu twĩ Juja my sister's boyfriend niwe mũthuri wake rĩu akĩmwĩra tondũ sister yaku nĩ aronekana nĩ agĩciarĩra mũciĩ ona niĩ ndiarĩirwo mũciĩ no ende gũthiĩ bũrũri wa nja mamu witũ rĩu nyina wa boyfriend yake akoragwo Sweden no ende gũthiĩ kũu niĩ ngĩona no wega njarĩrie mwana wakwa mũtũrĩre na ndathire 2004 ndathire na visa ya mĩeri 3 ngĩthiĩ ndatigire Tevin wakwa ena 9 months na kaũndũ kau rĩmwe nĩ ndĩciragia ngwĩciria nĩko karehire thĩna gakũtiga mwana mũnini nĩ anyihatire mũno but I knew I was going to make his place better rĩu gũkinya kũu watigĩra yo mamu kana okay gũkinya kũu nĩ ũndũ wa culture shock na it really affected me tũgĩthiĩ tũkĩmeet na mũthũngũ ndamũrutagĩra wĩra mũirũ black jobs nĩ iria mũndũ atarĩhaga skirt kũrĩma na na hĩndĩ ĩyo no ndebundithagia gĩcwindi because kũu kwaragio gĩcwindi no within 6 months nĩ ndakĩmenyete wega na ngĩcaria wĩra rĩu hoteli hĩndĩ ĩyo wathiĩ ũraikara kwao ndaikara kwa ũcio wanjĩtire okay ndona wĩra hoteli nĩ twacokire tũkĩmove in na mũthũngũ rĩu nĩ angĩraga wĩra ndarutire kũu ta mĩaka 3 twathambagia rumu 25 o mũthenya warĩ wĩra mũritũ na rĩu mami akĩanjia kũnjĩra ngamũtũmagĩra mbia nĩ ndamũtũmagĩra like 3/4 of my salary nĩcio ndamũtũmagĩra o mweri Kenya for like 3 years rĩu twaikarania na mũthũngũ ngĩgĩa ihu rĩu tondũ ndarutaga wĩra na rĩtwa rĩa mũirĩtu tondũ niĩ ndiagĩte maratathi ngĩona no ĩrehe thĩna ngĩopte gũtiga wĩra gũthiĩ na mũthũngũ maũndũ marĩa anjĩkaga rĩ akĩanjia relationship arĩ mwega mũno na engage na akĩnjĩkĩra mbete no rĩu gũikarania nake nĩguo ndacokire kũmenya ũrĩa ahana arĩ na mĩtugo itangĩhota gũtarĩria wega kĩrĩa nĩ yani affectire mũno na gwakinyire handũ nĩ mĩtugo ihana atĩa kũnjĩka maũndũ ngĩmwĩra anal sex ndiũĩ ũrĩa ingĩtarĩria na kĩrĩa nĩendaga mũno no niĩ nĩ ndaregaga ona gĩkinya handũ rĩu ona akĩhũrĩra baba thimũ akĩmwĩra nĩndĩrarega gũkoma nake and you see na culture ya Africa nĩ funny nĩ kĩu na Kikuyu nĩ kĩũndũ kĩũru baba akĩnjũria kaĩ mũikaranagia atĩa na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ndarĩ no ndanakĩmwĩra nĩ gĩtũmi kĩu haswa 7 months pregnant nĩamwĩrire nĩndarega gũkoma nake no tina nakũu ndamwĩrire nĩ nakũu na baba akĩnjĩra wĩmenyere around that time nĩ kwarĩ na kisanga gĩkĩ kĩa mũndũ kĩa mũirĩtu woragĩtwo nĩ mũthũngũ agaikio iria-inĩ na arĩ na ihu rĩu baba akĩnjĩra Ngai wĩmenyerere ndagagwĩkanie maũndũ moru that time I was around 7 months pregnant akĩnjikia nja kwarĩ winter kĩigua heho tondũ nĩ warega rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi just go get out ngiuma ngĩikara nja mũno ona ndiarĩ na jacket na ndiarĩ na ngĩigua heho mũno ngĩhũrĩra mũrata wakwa ũngĩ ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ akĩnjĩra ũregire kũhũrĩra tene nĩkĩ akĩnjĩra nĩ akũgeria gũka agĩũka akĩingĩra na akĩndwara gwake akĩnjikia bathtub-inĩ tondũ nĩ ndafreezete na ndaiguaga ta mwana aramuga no bahati ngĩcoka ngĩigua mwana agĩkika akĩnjĩra rũciũ ngagũtwara Nesta kwa refugee nĩ ta refugee nĩ ta stopover ya refugee kũrĩa tũtwaragwo nĩgetha mũndũ amenye kũrĩa agũikara shelter akĩnjĩra tondũ wĩna mweri 7 wĩna nda ya mĩeri 7 ndigwĩciria no ũcokio wĩna nda ngĩmwĩra nĩ sawa tũgĩthiĩ na nĩma tũkĩrĩnjĩtwo twaikarire kũu ta thikũ 2 gũthiĩ kũu ngĩkorwo na airĩtu angĩ kwarĩ na Mũuganda warĩ na ihu na Mũrwanda twarĩ andũ airĩtu atatũ marĩ na mahu tũgĩikara Friday Saturday Sunday Monday rĩu tũkĩtwarwo kũndũ kũngĩ refugee camp rĩu twathiaga na mbathi
Kiruna, it's north of Sweden. It's nikuo kwiheho muno gukinya nginya -40. Tukihamba bathi yari double decker ici cia ngoroba tukirwo tuikare iguru ni undu wa movement ya barana turi aritu. Tugithie, it took 17 hours tugithie. Riu twakinya kuu o mundu tukiheo twahirwo nyumba imwe ithe turi atatu twikaranagia kuu. Ni ngikara riu ngieterera mwana ngiciara mwana no thutha wa guciara riu muthungu ni ta kunipanisha akiuga ni ara suspect ucio ti mwana wa ndio no mwaranagiria ndio wiko tiraria acoke tu kumenya we later day refugee camp na githekera kinjira kuu kuria thina biu aya tuikara ndaciara riu ngiheo kiria tukihakwo gwikwo DNA he mutumia mu priest ajigwiririe thakindihira tugithie tugikwo nake agikwo ari Stockholm kwa yari town na kioneka niwe ithe 100 like 99.9%. Riu tugikiheo marua na ni tondu ndandikithiete mwana uyu ndatigite guku ni mokire na mami. That was in 2009. Mami oka riu tondu ndaciarite mwana ucio wa muthunguri ni backdatire kuma riria ciarirwo he insurance iria maheaga mwana na ciari riu backdate mami ona mbeca iria ciothe ndiraheo kija icio no urahe ni nda ubatie kuune tondu ni ngurereire mwana ngimwira mami mwana uyu ndirakutumagira mbia nginya excess kai wanderagira uranjitia mbia ingi ni kina nona ndiri na muthiri ndina ciana igiri kija ona ndereire baba kari kuriha akirakara akianjia kurumana akiuga na ndereire baba wanyu nduritutumagira mbia riu na ti ati mari badly off no iria tu greed for money I'd say tondu baba rutaga na UNHCR by that time o mena mbia riu tugikati mami agi ona ndaikarie mieri 3 eri twaikare tondu anegenirie utuku mugima nginya borithi cigiuka Sweden ni kuru tondu neighbors makuigwa commotion no kuhurira borithi magiuka makiuga na twiga inegene ringi nitukugira ciana icio ngira mami nduguka guthukiria guku tondu mamu wanyu ni okire Sweden ni arehe mwana uyu ungi riu akirakara akihurira mwari wa maitu akimwira guku nyambura ndaranyenda borithi ni moka ni ndenda gucoka Kenya citakwa akimurihira tigiti agicoka riu ni ngitigwo na ciana ciakwa na ngiona wira kundu gwetagwo Scandic no ngikura uguo mami ni atindaga akiuga ndiri atindaga tu iyo self esteem bado kumbe ni ehithite o handu ni ngikate ngiruta wira 2010 tugioka na ciana gucera na gwithio wega no tutiaumire tukiguithania na mami alafu baba akinjira atiriri akinjira hai na ni uhana wega kundu kuu ri ni kurakwagirira haya tugicoka riu 2011 bado ni ndokire ku sister yakwa ni agiaga mwana na riu anjirite maundu ni ageragira onake maundu maritu ngiuka reke njuke ndimuone kwari she was giving birth to a girl. He had given birth to 2 boys and her a girl. Riu ngiuka reke njuke ndimuone guka bado baba tu akinjira na kundu kuu ri ni kurakwagirira turi handu tukiaria mami akigwa uhoro ucio ngwiciria ndakenire tugithie riu ngithie ngukoma bedroom ri kumbe no your stepdad akihinga bedroom na thiini ni na ndimenye ngithie ngukira tuko guthie batari akinjira ngiona ni kuhinge ngimaka ngirigwo no cio hingire ni gicoka toro riu ruci ni akihingurira kindu thaa 11 akinjira ngimwira urahingire bedroom ni akinjira ni ithe ndumenyaga uti your biological father uguo arauga ati we muthakari no akurape, he's not your biological father. Aya kwira uguo that shocked me na ngirigwo muno ona ndiambire kwira mundu o wothe no ni mundu mugima arira tondu we mugima ni ngikira
Ngicoka Sweden, I was very much confused. That was in 2011. Ngicoka yakinyire handu ngianjia kwimena ngiuga Ngai okorwo baba no athike uguo, okorwo mami ndanyendete maundu maingi ngianjia gwiciria. Hindi ĩyo ndiramenya he kindu kirani affect mami bado ni undu wa kwa kumutumagira mbia kindume akituma text akinjira ndirahoya okue na ciana ciaku cio niki ni social. Ona andikire ndirahoya ugwe na ndege na ciana ciaku cio ni social. Hatiri undu mwekana tondu ndarega riu gutuma mbia tutiraiguithania no tutirite uguo. Ona ndiyo Sweden ona ndagia ona hindi ndamutumagira tu mbia ndaga kumutumira ni kuhurira thimu na kunuma. Yo ni message ya mamu wanyu hani. Ona ni onirwo hindi riu haria hakinyire kiria. Riu uhoro cio ukinyihit muno. Okorwo uria wandehire thino ndanyendete ri. Nawe ndunyendete ri hati bata wa gwikara thino na maundu magereire ndi mwana ndigienda ciana ciakwa cigere. And you see that time ndaiguaga nginya voices no ngiuhona kaba kweheria thino na tugikara ikinya kindu September 18th ndirikanaga kwari 2011 ngiuma na ciana ngiuga kaba tweherie thino ndifatie na voices no irakwira ndufatie kaba kweheria. I didn't know that time ndiri sawa no mwana wako uyu wa mbere witagwo Tevin nyajuragia mwe sawa kamera ndi sawa tu ndio keke na miaka igana gaka ndio kari na miaka 8. Okay. Elias ari na miaka 4. Tugithie tugikinya andu nginya tugithie bridge ni ngimanyita moko aka kanini gakinjuria atiri mami niki urenda gwika ndenda guthaka wi okira karocini kwari utuku riu uria ndeiraga na ngoro gutie mundu gutuna tukwikiana na turiganirwo riu sorry tugikinya riu tukiruga no mwana ucio munini niaugire mbu akiuga woi mami niki watureka. Okay. Sorry. Mwanyitana riu muruga inyuothe muthie. Ndimanyitete huko no. Na ciana ni irona haha twaruga. Sorry. Riu gacagacaini iyo he mundu kumbe wanyonire ari na ngari. Akirugamia ngari agitengera. Na agikati akiota kuni save na tugikara hau kando no riu ndahotire gu save akigeria gucaria help. No by the time help irakinya na ni gwakite rucini by the time twana ni twakwa ni twaruga twarekania atia moko riu tugikinya kuu thini ni guthagwo ni impact ukamaka tondu nawe ni wa get shock. Mai ni mahehu ni kwari o winter angwiciria tukirekania moko uguo nawe ni ukurugite twari thini ithuothe. Okay. Riu mundu ucio tuona okire akigucia na ihenya no agiciria athie eke ati ciana akiona ngwiciria magorokeire immediately because ni ageririe na ndahotire kumaruta. Akihura thimu riu by the time help yokire na na borithi ciana cionekanire cikuite already riu ni ithire na rui. Okay. Riu ni ngamba gitwarwo kiria police station because first it's the police who take the matter githitangirwo mada na gitwarwo igoti-ini. No igoti-ini prosecutor na lawyer uria ndahetwo ni thirikari akiuga no mende thie ga examine tondu ni marona taitari sawa no mende nje ku mental examination. Gitwarwo thibitari yetagwo Hudinge gikwo mental examination nikuo ndonekanie ndina itagwo bipolar 6 law venia ndu akuigua nginya voices nuko gituika wa guikara kuu ndikari kuruta miaka 2 no kesi yathira gugituika ni gudipotwo ndaikaria kuruta mwaka umwe na nuthu uguo ngicoka riu ngicokio Kenya
early December 2012. Utanacokio Kenya ri twana twa pass ni twathiko twa pass ni twatwarirwo according to what I know ni mambira magitwarwo mochari na aciari ni mokire na kuu mathiko na my sister ni ndia makiuma Kenya magiuka tondu mero ria gwathie ni mekire ati nginya Harambee guku. Okay. And I'm told my mom apparently ni ahurire biological father etagwo John na ati agiuka nginya Harambee na mathi magiuka Sweden. My sister and my father, I would say they were the ones who are really moved. My sister mokire ni dia aloyo guthie mathiko tondu mau adirisa wa bado. Okay. Ni dahe I was on medicines, so it's like hedi yo memory dia utaga wira ni medicine bado ndori ureka ati ndo urarikava. My sister akijira akimaka muno kunyona akiuga oy mati sister uria Joy akibaba akijira o uria wothe gwathire umenyage wi muiretu wakwa. No ukorwo ha wina child trauma. You are depressed, yeah? O ni muthuri uria muthungu ni aciari ni mara gutindika muno kumatumira mbia na kinake mami kunyandikira ona text yo ni onekanire evidence ini ona moka tondu athigari ni maugite ni makwaria na family. They only talked to my sister na we amerire makithira akimera sister kwa ni Joy endete ciana icio muno. This is not the real her. This is not her. So thigari kiria memorial ni twekire memorial ku ndaikaraga tondu riu dia allow wa guthie bado na ithe wa ciana uria muthungu waku ni igwa ria gwathie ni ukamathiko muno tondu nake kana gake kari how old at that time kari how old 4 years. Elias was 4 years. Ni ona kana gake ndakona gogo ona ndekaga ndashugurika ndatekaga responsibility ciake no igwa kiundu giki ni okire ni okire nginya ona mathiko ari kuo no undu atekire ona ukiigua ngeigua no na ngirwo ona ndendire kuona my mom tondu ni amenyaga hena tondu ona twinake ni ona hindi ciothe ngithi ngituma mbeca akanjuria ndiramatumira niki riu nake niguo gwakinyire ndiria kuita deportetwo muthenya gutigitie wiki deportwo thibitari ni mandoria ngone aria ciana ciathikirwo na ngithie na ngimona mwathie na authority twathiete na nurses tu. Okay. You see, after it hits you when you are recovering, niyo yanihitire biũ ndathire hau na ndietĩkagia niyo meirima na ngĩrĩra mũno ngĩũria yakinyire hau atĩa. Rĩu tũgĩcoka ngĩcokio Kenya ndarutirwo twarĩ na borithi igĩrĩ mũtumia na mũthuri. Mahakikisha no Kenya. Arĩa marĩ airport arĩ mami my sister na mũrata wetagwo Wangui. Ni makwamũkĩra. Thigari rĩu tũkĩtigana na ũguo. No heguka, I remember heguka Wathome ni ageretie kwĩra mami kana mũreke Nyambura oke tũikare nake tondu we ndihotana nigetha hote kuhona. Mami kĩraca nĩ mwana wakwa no reke ngwĩre okay ni ũndũ wa icio depression drugs na kĩrĩa na gwĩkara kũu icio depression drugs ni ũndũ wa kũrĩa maũndũ ni ciakihaga mũndũ anje yake. Icio depression drugs ni tungagia mũndũ mũno. I was like 100 kilos when I was coming. No gwĩkara na mami mweri I was down to 65. Ni gũtinda ngĩnuma kũlimia mandara ona ngaida ngĩnyenda ona ndarona ona ngaikaka ciana ingĩ tondu ndĩ mũndũ ivu. Kana kĩndĩarĩ raithi. No mũtumia ũcio priest bado niwe wandũmagĩra mbia cia kũgũra ndawa. Ndio I was diagnosed with diabetes type 2. No rĩu weight yathira ni ndahonire cukari. Rĩu ndanyuaga tu ndawa cia kĩrĩa cia bipolar. At that time I was very vulnerable. You see when you see what you did, you really
it really eats you up. And no one seems to understand. So ngĩcemania na mũthuri nĩwe ithe wa kairĩtu karĩa rĩu Ngai atanĩhĩire. But ndingiuga I was in love. I think I was after empathy. Weheranwo na yuma. Mũndũ tu akũnyona onyonia wendo. Muonanĩra kũ na mwanake? Nĩ mũthuri, I would not say nĩ mwanake. Tuonanire hĩndĩ ĩyo ngĩcoka Kenya mami marĩ na they are just close he kĩrabu maoperate ha Chooks Inn na marĩ na debt. Fortunately enough nĩ ndarĩ na mbia na ngĩmũne cia gũclear. Niĩ ndĩkĩrĩa mũno. Ona kũhana ũguo nĩ wĩigĩire tũbeca. Ngĩcoka ngĩũka rĩu makĩhingũra kĩrabu kũu Kamakis nĩ niĩ ndamamanĩnjagĩra. Rĩu mũndũ ũyũ twacemanĩirie hau. Nĩonaga I was not happy ũrĩa tu observe mũndũ akarigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ndĩranyua nĩ rĩu andũ moĩ andũ othe irabu manyuaga njohi niĩ ndanyuaga juice no mũthenya ũmwe ũrĩa tondũ nĩ ndameragia ndawa rĩ ũrĩa ũngĩriganio nĩ bagiti ũkamĩtiga hau akiona I'm suffering from depression nĩ athomire agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ na depression yumĩte kũ ngĩmwĩra nĩ rũgano rũraihu ndingĩhota gũkwĩra akĩnjĩra aca no mwaka menye ngĩmwĩra gweterera ndarĩkia wĩra rĩ nĩ tũkwaria niĩ ona ndieciragia no aikare rĩu twaingaga very late na aikaraga hau hakuhĩ akĩnjeterera akĩndwara nginya mũciĩ rĩu I told him because nĩ requestete gũkorwo a friend yakwa Facebook. You see that time I was still having the pictures of my boys. I used to go through them. Rĩu ngaigua haifu kumwĩra ici ciana ciĩha. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra story yakwa akĩigua tha mũno na akĩnjĩra ndũkamake nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũtahĩra kũgĩa ona ndũkũgĩa kĩmwana ũkũgĩa kairĩtu. Ũkĩmwĩra ũrĩa gwathire. He was in fact ona ikarire ndathire ona gwake aikarire na niĩ nginya rũcinĩ tondũ rĩu onaga maybe no njũkĩrio kana ũndũ ũcio ũnjokerere no ndokiririe wega na tũkiumania nake nĩ ngĩthiĩ wĩra nake agĩthiĩ make hau nĩho ndũgũ yanjĩrĩirie na ngĩgĩa ihu rĩu mami nake atindaga akĩnjĩra atĩ Ngai ndangĩtĩkĩra tondũ nĩ ndoragire ciana icio ingĩ tũgĩthiĩ ũguo rĩu ngĩtanahĩrwo ngĩgĩa kairĩtu ona ndaketire atara imani ndiatuire mami tondũ nĩ akiugĩte Ngai ndangĩtĩkĩra ũrĩa kuuga Gĩkũyũ-inĩ mũciari angĩrega watuire kwa mũthuri kana mũtiahikanirie koguo no ndũgũ ya kĩwendo ndamwĩtire atara imani atara nĩ Hebrew imaanisha God's blessing na imani ni faith but I was still rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndatigĩte ona kũmeria ndawa because I was afraid of the impact ikũrehera mwana thĩna rĩu ndũgũ yakwa na ithe wa imani nĩ yathirie tondũ I discovered he was after so many women, it's not only me. Nĩ arĩ na mũtumia? Nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ no nĩ arĩ na me I had accepted even to be a second wife, let me say the truth. No arĩ na airĩtu aingĩ ahikagia na mũtumia na apushagi na wa irabu rĩu ndamenya ũguo na nĩ kwĩragwo ona kũrĩ amwe nĩ arwaru ngĩtigĩra rĩu gacagaicania ũguo bado you see I'm still confused, I'm still vulnerable. I fell into another relationship na ũrĩa menyete nĩ ũru mũno ku jump into another relationship utahonete because it is like rebound ucio nake nĩ tamenyete nĩ akomborete ndehera huwa mathi ndathite gũkombora kĩrĩa ndathire gũkombora bushiri I was operating a butchery nawe nĩ maragia na mami mũno reke ngure mami gũtirĩ mũndũ ataheaga rũgano rwakwa so ningĩ mũ befriend ndiamenyaga nĩwe maũndũ makwa mothe na mami akĩmũra ndĩna mbia so this guy knew I'm vulnerable, I'm desperate. He was after calling me. No niĩ ndonĩongenda wendo nginya kanyoni ũrĩa ndete mwana wakwa na ti wake rona nĩ wendo wa ma eventually akinikona na ngĩgĩa ihu rĩake na ona discovery he's a con man when I was almost giving birth to Baraka na tũkĩhĩtania. Nĩ agwĩtagia mbeca? He called me over, you know, I was so dirty. What did I say?
I was not myself tondu ndamutrustite na maundu mangu kwa mothe kumbe hau hindeo na akijia ati ena mugunda ni uria mundu okaga nginya koinio kiria fake documents anikoni around 1 million no hindeo bado Anne-Marie ucio priest ni andumire mbeca cia akuonia na mugunda arenda kugura kana akuonia ati tugure twake haya na Anne-Marie bado ni andumire mbeca cia kugura nyumba in the same instance hindeo twari very close na my sister. In fact my sister ni wagokie na ritwa Atara akijira Atara ni Hebrew God's blessing twari close nake corona ke ni akoretwo na mathina. She had done some dealings that were not very good riu akijira ono Anne-Marie ni atuma mbeca icio ihinda riegai tukombere ni ngagucokeria riu ni nginyitwa ni thangi mukombera mbeca ta cigana uguo no gwete we ciari milioni 2 no we ajokeria milioni 1 na tikundihate kiria ciothe hamwe andihaga nuthu icio ingi akirega nacio riu makianjia riu ningi riu makianjia kunjita kuga ndi muguruku twaikaraga icio mbeca ngigura ngari cia kahaya no itiandwarithirie wega tondu I was still no na ndiaga na CS and I was alone na gutie mundu uradora igithie I was conned a lot rugi na tuma haha mugunda ri akuonia mugunda ri amune ni maheni ukamune mbia no kumutumira na thimu Ndwethie wona mugunda ndwatindiriire kuona kuria aragura mugunda nyanyonetie nyanjirite Gilgil na nitwathite na kanyonia o uria mungithia akona no akuonio handu hothe no kona nima ukunyaniga nona thita kwa icio adeha ngigura koguo uyo athi na mbeca cigana 1 million ngigura ngari igiri cia kahaya no ngari icio ciandwarire hathara muno tondu ona ndio ihoro wa ngari riu ni ngiciendia ndio kiundu tuge mami makihurira thimu makijira ni maraka gicagi no mende tuikaranie ngari ciari cigana ici wagura igiri no mende tuikaranie na ni ngimeraini ni mandagira maundu maritu na kurera ciana ici makijira no ke tuikaranie ntura riu ningi ume kuria uraikara ukomborete uthi kuri ucoke kuria bari kuri kwi mamwanyu nao reke twambe tunyitirire hau Grace nigetha tucokererie nyitirira hanini mwiroreri wa Umiriria Show ni turacokereria reke twambe tuikirie ikara ho mitambo-ini Umiriria ni ukurikia rugendo Umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini gokie wionere maundu mega Umiriria ni ukurikia rugendo Umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini gokie wionere mwiroreri wa Umiriria Show ni twacokereria tabarira ni Umiriria Show gwiciria ni uraigua rugano rwa Grace uria rukite uthiite na guko Umiriria Show tuga tutijanjaga tondu maisha riki ni mahatagiriria mundu agekora kona-ini na ikoro ndiri wakinya Grace akinyite then ndukajaje ndukandike comment igutuma thinikane makiria arenda kumiririo yes na twakena muno ni undu wa andu aria metikirite gu subscribe guku kwa Umiriria Show inyu muragaya na ngano citu inyu mura like na mugatwandikira positive comments kara mitambo-ini Grace ni gucoka kwa mamu wanyu ndacokire atugikara no riu mathara umanjia hau riu no mamenya ndiri na mbia tondu ndamakimane ciothe maria kanyumba iyo tugikara garuma wongero ndiri she still continued with the murder thing sister yakwa nake agithia kijoin maundu maya maunduire you know them kuthi kwa mundu mugo so you know you are confused to follow kiria kidogo story kwendete no self esteem they took advantage of the vulnerability or desperation I was in and Marco drain
tugathi kuu kwa mundu mugona kuu gakorwo ati werwo story ciaku we ni watwarwo ni thiete ndingi ni gukuonithia atiri tuthie tukerwo kiria kirakuria ugathie mukerwo anga ni miruru ati baba ndari ahatira miruru na ngihatirwo it was around 2019 miruru ni mitwe ati tondu mami ajiarire mucii no mwaka riu athia arute mburi something of the sort ati akuhata kiria kiu magogona macio magogona no ndakwira anga iyo ni tayarehire maundu it was like an evil thing tondu baba anjirie kuhura ndahuragwo bara and it's nothing I've done nginya mbere ya ciana makanjitaya mama umiririkanirwo ati ndahatirwo miruru nderwo na ndawa ndibati kunywa ndi muhonu ndahuragwo bara nginya kandarurira nguo ni na arakuhura ati ati muthuri waku ni stepdad arakuhura ati akunyita you know nginya kuhuraga nginya I remember 2020 ahurire bare mwe nene nginya kugutha kuhura kiria kinditaga muguruki ni ngiuma ndengerete ngithie ciana ndio ciathomagira Githioro primary ngiuma ndengerete ngithie kwi mami munyinyi akinjira nende no rakuhura kwina andu mucio cio mamu anywe ko mami ekuona no urachangira me I don't know egukinya handu akanjita wituaga ta wiko let me tell you ko ndarutaga wira biu mari na ng'ombe ni ndamaroragira no ni uria tu ungienda peace ona ni maicita ndandikire ngimura atiriri ai guku gutire na thayo ni hindi ha mbeca ciakwa njehere na ciana ciana ni irona mare mamu aragerera mothe tugithie hindi yo mari cukuru mari cukuru tugithie ngitengera thukuru baba ngithie amba kwa mami munyinyi akinjira mamu ani no ria anumire ri ndingienda maundu maingi nake ngithie riu ngithie kwa mutumia ngikara ku riu ngirigo ciana ngiamba ngithie Githioro ngimera ningugira ciana ciakwa makinjira aca reke marikie kirathi ni uguka ni ngithie ngikara tu ku nduka-ini ndaikara ngiciria njoke ngiciria mathaa makinya nguthie gucigira ngikora ngari ya baba ngiuga koguo niokire kumagira ngitonya kunyona uguo riu anyitite yari mwana ciana ciakwa riu anyitite akinyona kioya rubau akinjira nguhurire no thukuru ucike hadafu ciana riu ikianjia nacio kurira no amenya riu ti baba wanyu no areka uria arerwo that's the sad thing and I wish nikinyaga andu I wish if he was my biological father I don't think niagiari natha na nienda gukenia wife that's the sad thing ngithie na hau thutha ngiariria ari mugimera ithe muti ndimwirire ningugira ciana ati aca okire uga ni aracigira riu ri ni ngitengera ngimeta magiuka manyumite thutha baba agiuka akinjira no nyambura gukugutha ngimwira atiriri baba okoro fiuma wi baba witu ndungijiko akinjira sawa kumbe athire kuhurira mami ire nake akiuga ati ahurire borithi aretero borithi kawe muici tande muici agithie this police borithi mwe ni corrupt muno ndikwenda gwika ati othe magithie mokire borithi atatu ni baba wa magirire atatu with guns magioka mamerito ni baba tindakus fracas riu deputy uyu tondu nionire reaction ya ciana ciakwa no ria cianyenda na kicia ndirira ri akiugaca akiuga mwiritu ti muguruku tondu maraiga huyu ni wazimu bipolar ni uguruki niguo maugaga up until this day makiona uti muguruku riu borithi kiuga ikira deputy turenda wandikithie statement uge uyu ni arehe hatiri fracas arehe riu ri maroka kuya ciana matware ko riu ni ta kundunya yani nao majohe mendaga njohwo they wanted no nona riu ni ma feel tondu ria mwarimu ni ugaga ndarona fracas ndona mutumia ana ti muguruki na baba ngiuga tukiinuka riu akianjia kuhe borithi rugano nginya rwa Sweden rwake
no kiuria ndiroria Nyambura maybe nigetha mamenye kana mone ndi mundu moru riu mathie muborithi ucio agioka akingutha akinjira ujue tuguthie tugunyitanira na ucio wa Sweden ni tugukua we niĩ ngĩmũrori no nĩ njĩkĩte diploma ya law so nĩ ndamenyaga maũndũ mamwe it's impossible no ndingĩargue nao thaa icio tondũ me hau atatũ akĩoya nginya mũkanda akĩngutha no na ciana ciakwa nĩ irona maũndũ mau mothe tũgĩkĩra rĩu baba agĩtukania amatware kũ nĩamacokia borithi akĩmatwara niĩ reke ngure ndahoire Ngai ngĩmwĩra gũkũ baba angĩcoka gũkũ nĩ kũnjũraga tondũ nĩ atigĩrwo nĩonio nĩ borithi no eke ũrĩa kwenda ngĩthiĩ ngĩhoya harĩ nĩ akĩmanĩire kanyamu ndiũĩ no gwĩciria matingĩũka ũguo tũhu ngĩkora he mũndũ warutagĩra wĩra ũyũ aya makamaga ng'ombe ngĩmwĩra ta hingũrĩra ngĩti ĩno ya kĩanda akima ndakũhingĩra ũmenye we rĩu niĩ gũkũ nĩ ngũingatwo ngĩmwĩra we hingũrĩra no ũcoke kĩria na hinya matikũmenya cagacinio ngĩra ciana ciakwa twĩkĩra gambu tũgĩteng'era tũgĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ wĩikaraga naho wetagwo nyina wa Macharia rĩu mami matiamenyire kũrĩa ndathiĩ nyina wa Macharia akĩnjĩra atĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna no ũikare gũkũ na ciana na rũciũ mathiĩ thukuru no reke njoke mũciĩ kwanyu njuge wĩkũ wĩ gwakwa niĩ gũtirĩ matiramakia magĩthiĩ na akĩra mami nĩkĩ mwendete kwagagia Nyambura inyuĩ andũ nĩ moĩ history tondũ matũra mahũraga ngĩũra mami akĩmwĩra ona nĩ tũcambĩte nginya Gĩthioro primary nĩ inyuĩ mũrenda gũcamba tondũ ciana icio nĩ ciake na nĩo marecambithia nĩ atĩa mareka atĩ mũirĩtu atũrĩa ahũragwo kũ ngĩthiĩ nĩ twekaire kũu hakuhĩ wiki ng'ima rĩu magĩtũmana makiuga atĩ ndaikara kũu na agĩtũma na my brother ona my brother nĩ okĩte na akahũrĩra kũu your brother now he's young rĩu wewe wakũhũrwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe ekwenda rĩu gwakinya Monday nyina wa Macharia akĩnjĩra nĩ aciari aku nĩ ndingĩhotana nao rĩu tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka Nyambura no makĩnemaga na merĩ niĩ tũgĩthiĩ nginya kambi na tũgĩthiĩ thukuru ngĩmera arimũ a cukuru rĩu aya rĩ niĩ ngũmwambia reke thiĩ Nairobi ngacarie kũrĩa baba witũ akoragwo tondũ njiguaga akoragwo kũ Nairobi nĩ ũrĩ waigua ngĩthiĩ Nairobi ngĩthiĩ nginya Donholm nĩkuo cũcũ witũ aikaraga no nĩ akuire na ũcio wangu yakwa aikaraga ngĩthiĩ kũu tũgĩthiĩ ngĩra mũtumia ũcio niĩ ndoka ndenda gũcaria baba tondũ njigua ithe nĩ wa Makandara mamu wa baba wanyu mamu wanyu mami irĩ marereirwo Nairobi no na kũu nĩkuo mamenyanire na baba ũyũ mũnjiari rĩu ngĩra anti yakwa ũcio ndakorire nĩ anti nĩ mũtumia wa my uncle ũrĩa wakuire nĩwe watigĩirwo kũu ngĩikara kũu o ngĩcaragia no he mũtumia wa my brother ya mami ũngĩ wĩikaraga Kiserian ũcio nĩwe waheire details akĩnjĩra ũgũthiĩ Makandara mũndũ wĩtagwo John Ndugĩre ũrĩrĩrie nĩ ũgwĩka atĩ wakinya nĩanjĩrĩrĩire wega tondũ twathiĩ ũguo tũgĩthiĩ nginya tũgĩkora rĩu sister yake na akĩndora akĩnjĩra ona ndona nĩ ũhana mũirĩtu wake wa kerĩ tondũ rĩu obviously nĩathire na akĩhikania na akĩnjĩra ona nĩ ngũĩ ona nĩ njũĩ mamu wanyu nĩwe marereirwo kũu Makandara tũgĩthiĩ baba na agĩũka na akĩnyona na ciana rĩu mũnjiari nĩtuonana na akĩhũrĩra mami tondũ indo ciakwa ciothe ndatigĩte kũu mũciĩ akĩmwĩra ũrehere Nyambura indo ciake nĩtuonana from ithe ona kumbe baba wanyu nĩ wamũhe karũgano kumbe they have been in contact with my mom so nĩ amwĩrĩte no rĩu akarega kũhe mami namba ciakwa rĩu mami ona akĩmaka akĩmũria na akuona atĩ akĩmwĩra o ũrĩa we ũnjaragia ũkanyona rĩ nĩguo anyonire ona ũngĩremwo nĩ mwana rĩ ndũmũtwarĩre ithe to we nĩ mũciari nĩ ũkĩo ithe wa mwana mami akiuga sawa nĩ akũrehe indo rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩu she was caught out of ndamenye nĩkĩ agwĩka ningĩ gũikaraga thikũ igĩrĩ na nĩ twarĩkania na baba auga nĩ akũndeithĩrĩria mami atĩ akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra ũmenye hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe ndarĩ na arũme aingĩ koguo na Nyambura no akorwo tiwa nake rĩu nĩtetagĩrĩra erwo ũguo he turned nĩ twarĩ athĩna na ciana ciakwa mũno kũu Makandara almost 1 year no ona mbia cia gũkombora nyũmba
Nyambura. Na turaikara na sister yake single room. Tondu we nianjiguiririe than she knows it's the truth niwe kiria. No riu tondu niona excuse ya kuga ati tini kiria giake ri ni aningeuka. Tugikara tugicariria ciana thukuru mathia Martin Luther. Ugithio uguo riu indo cioka ningi ni ndendire I was forced to sell almost everything. Ndaruta wira wa kuhura nguo na ki no itiiganaga. Yakinya handu ngiuga nake brother kwa kihura hindi ngi emuri muno kijania andu aya ni nguraga Nyambura ure marajikari ucio nake he's a drug addict gimirasha mundu ndungikinya hau ngikaraga ngiuga reke tu ndithanire ciana icoke mucii na baba agitikira na ciacoka riu mari na aikone maragutiritie uguo ciana ya ni ukinyaga andu kona biu nduri na meke ure megwika nacio tugicoka na ngikara ndi wacoka okuo ningi riu ngicoka ona ria mwisho riu nigetha njure taru uguo riu for the last 4 months baba anjitire endire kundita mbere ya ciana biu akinjira arenda kunjuraga ona ni akuonia ati ndurari gwetha baba wanyu ona ndiri thoguo baba by the ndari anjira na mouth yake uguo no but ni iguaga mami akinu makanjira we urambire ta muiru wakwa ki no na baba nyabatie kurugama akamuria ati umwira ni muiru wakwa ati ni uri watukora ni no ikoro ni ki he's just silent tuki ria mwisho riu ona nigetha njure riu ndiika mageririe kunjita nginya mbere ya ciana nginya makihura mutumia ungi coffee okite kungiririria I think I would have died if it was not for that lady. Ndarugire nginya ngiruga fence because riu mahingite gate ciothe ati ndikauma ati manjohe na mikanda ndwarwo Mathare. Kai. I jumped and that's how I came to Pastor Kagwe kanitha-ini na niwe unyitirire nginya hau ndikaraga na dikoni wa kanitha witagwo wa Bethi andu acio ni manyitirire muno tondu niona ngithie kanitha ucio ni ndeciragia pastor Ridinyo tondu gutire mundu mamietera uhoro amakire muno na kija you are a very strong lady na makinembia nginya ngigura dawa amona mitripline niwaga mitripline mostly ni ndethagia na gukoma na ni ndahonokire na ngibatithio na njui Ngai nijikarite guo even when I was living home ndari ungiona ni ndekirwo interview ya mbere ni Family TV ungiona interview ya mbere na riu there's a big difference tondu ndahirikite piu nduri na thayo ona kiria ni thina ndona thaa icio ndauga mirio ina jikarite na ona nginya riu oni meyo ni tene ndoraga ngora ngathie kuraihu makeraga uria ndi muguruku na I've lived with people around and they know tini ndire muguruku I'm just normal ni aciari ma pastor ni family yanyu kuria umite and even my mom had called him another time on a video ya Family TV akimwira uramutetera ni kindu muiki pastor akimwira atiriri hindi ndamuhurire thimu ngimwira Nyambura ni arenda dawa mukitwo na you are not even concerned uri ona keno Ngai umumbite na Nyambura ni ndirona uru wake sawa kuria arenda tu guikara kundu kwina thayu na kuria araikara ndie ndaigwa na mutumia ucio akiuga ni muguruku ni arutaga wira mutumia ucio muthuri we ni ari kahoteli kambe ni ndutete ku kumateithia nginya ngaragia na thuri you know talking it out it's a lot of therapy nego na riu ni njitikitie ni kuri Ngai matu-ini ni ngenda kumiriria mundu wothe tukana kinya handu wimene tondu ni menyete kwimena ti wega tondu remena uria wakumbire ni Ngai koguo wemena ni uramena nginya Ngai nego kaba aba wende na mundu wothe ona muciari ndari na right ya gukwira uria guikara ya gubangira maisha maku kana gugutua kindu hatari tondu ni nyururitio ngarumo no ni ndirio mwihokoku kwi Ngai nginya mami akinyage handu akanjira arawici ngue kabateithia ingiatheriria na ciana icio ingi ciana icio ciakuire it's tura moyo Grace twana twaku riu ri ni umenyaga uria tuikaraga mena kiria muno mena stress because Imani mami ni aturi na grudge tondu nitwaregia kumutua so she puts it on her ni no nyende guikara na ciana icio ciakwa
nĩ maĩtĩkagĩra ũgathiĩ kuona ciana. Ndĩmonagira bathi-inĩ ya thukuru no harakinyire handũ rĩu baba reaction yao baba mona video he video ĩrĩa ndĩrekirwo bado nĩ mũndũ waumĩte Sweden ona ĩyo ya Family TV rĩu nona kwaria manga nĩ ũru tondũ rĩu baba rau ndĩrabanio nginya kũingĩra bathi ĩyo rauga ndĩ mũgũrũku rĩu thaa ici ndirĩ ndamona no ira he mũndũ aratũmire aramwĩra atĩ nĩmakũndehera ciana. Kũrĩa ũraikara rĩ nĩ kũheo hetwo gwa gũikara? Nĩ kũheo hetwo gwa gũikara. Ũkoretwo ũgĩka atĩa ũkĩruta wĩra ũrĩkũ Grace? Bathĩ ngoretwo no ũteithio kuma kũrĩ arata no he kũu ndarutaga hoteli nĩ mathiaga ũguo makane kanyamũ kanini na mũndũ ũcio wokĩte kuma Sweden nĩandeithagĩria maũndũ-inĩ mamwe no rĩu no nyende ndĩigĩre kabiacara na njikare na ciana ciakwa na thayũ because I know ndingĩfail ciana ici iria ndafailire brother ciao na ikinyĩte nginya handũ mami nĩameria atĩ nĩndoragire brother ciao so those kids ona nĩ Ngai ũmahete ũhoti. Rĩu ona ciana marera ciana ũguo nĩ ciana itiabatiĩ kũmenya. Target ya mami you are not supposed to know what happened. I'm so sorry Grace. He no na ngiririe ũguo tu ndĩraga nginya ciugo nĩ ũgereire maũndũ maritũ Grace na nĩ ũmĩrĩirie na niĩ ngĩkuona ndirona mũndũ mũgũrũki ndirona mũndũ wĩ sawa biũ. By the bipolar ti kũgũrũka na nĩ realizate tondũ wa gũikara ngĩaragia na andũ na nĩ nyonete nĩ andũ aingĩ mũno mena depression ona andũ aingĩ arĩa maranyua njohi tondũ atumia rĩu matuĩkĩte marĩ nĩona Jesũ akĩamba mũtharaba-inĩ nĩguo ndathomaga by the Bible has become my friend ndathomaga Bible-inĩ erire atumia hĩndĩ ĩyo akĩamba mũtĩ-inĩ mũtikandĩrĩre niĩ mwĩrire inyuĩ na ciana ciana no thikũ ici nĩ gũthũkĩte mũno atumia no irumi kũruma ciana na kwĩragwo kĩrĩa ũrauga na your tongue nĩ kĩũrũngano kau tũragoca Ngai nako noko tũrahũthĩra kũruma ciana kana kwĩra mũndũ ũru na Ngai ndaugĩte ũguo gũtirĩ hĩndĩ irima rĩrauma maĩ matheru rĩngĩruta maĩ bitter the same time koguo nĩ tũhoere ciana ici citũ tondũ na Efeso nĩ yugĩte nĩ twĩrĩtwo tũtĩe mami na baba witũ no hau nĩ haugĩte do not provoke your children kana kũmarakaria nĩguo no rĩu aciari hau matithoma ona Biblia no ĩrauga atĩrĩrĩ kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi ti kĩrumi. Niĩ ndĩ mũciari ndirĩ na mwana ingĩmena mwana wakwa rĩ kĩrũthũro kĩho na mwana wakwa ndahĩtĩirie ona ndĩmwĩre ndũgatherema Yesu mũcika nĩma hatirĩ na gĩtũmi kĩa mwana ũcio nĩ kĩrumire kũnumĩte ndekũnje kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtingĩnyitagĩrĩra mũndũ nĩ tigaga ikũmakia ciana. Do not provoke your child atĩ akwĩre ũru kana gũcoke nĩ ũmũprovokire nĩ andũ matithomaga hau kĩanda matithomaga disorder in fact he mũtumia nĩ thiĩte nginya inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu na inyuĩ aciari rĩ mũtikarakarie ciana tondũ warakari mwana what do you expect? Nĩ thiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Heavens. There's a lady I met na kũu Kagui tũkĩanjia tu gũcĩa tondũ ndamwĩrire njĩtagwo nyina wa Imani kana Baraka akĩnjĩra nake etagwo nyina wa Baraka akĩnjĩra na wetire mwana waku ũguo nĩkĩ. I just told her what I've been through. Akĩnjĩra thiĩ Heavens gĩtũhoe nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na ũiguaga mahoya na nduka mũciari ahũthĩrwo ta channel ya gũkũrehe gũkũ thĩ nĩ Ngai wa kũmenya o rĩrĩa warĩ iu-inĩ rĩa mami ndakũgeretie gũkũruta maita merĩ harĩ reason Ngai akũigĩte nginya ũmũthĩ ũyũ koguo ndũkemene wĩtware kũu na nĩma ũngĩthiĩ if you open up to God by faith nothing is impossible and healing is a process. Niĩ njuga atĩrĩ Grace ũndũ wauga atĩrĩrĩ you know ona ũkĩgĩa mwana kana ũgĩconceive mwana ũkoragwo no ngahe mũndũ ũkoragwo abangĩte you are just enjoying yourself nĩguo nĩ kũrĩ andũ mathitũraga ciana ndagũciarire ngĩgũkua mĩaka kana nĩ mĩeri igana ũthitũrire mwana you are just enjoying yourself koguo Ngai nĩwe watũma ũconceive at specific time. Niĩ njoyaga ũndũ ũcio atĩrĩ nĩ ta ndĩmĩndia Ngai
nona ndore mwana ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nyende mwana ũyũ okorwo nĩ gĩthomo ndĩmũhe aciari tũtirage gũthinĩkania ciana citũ. Rĩu ngĩrora kwanyu ti thĩna, nĩ kwĩ andũ mena thĩna, no rũthũũro kũrĩ aciari mekaga ũguo ĩ, tondũ niĩ nĩ ndagĩa kana na hihi ndagĩa ndĩ mũnini kana nĩ ndahika ndĩ mũnini twatigana, ngacoka ngona mwendwa wakwa ũngĩ, koguo nĩ ndĩrenda gũkenia mũndũ ũyũ mũno na ndirenda kũruci kĩhiko gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ. Yani rĩ, thakame yakwa rĩ, no nde thakame yakwa nĩ ũndũ wa mũndũ tuoya na tũtirĩ na thakame ĩmwe. Koguo nĩ ngũthinĩkania mwana ũyũ tondũ ti wa mũthuri wakwa. Nĩ kũrathiĩ ũguo mũno kwaca gĩkũyũ-inĩ gitũ. Ndiĩ mũno ũhoro wa kabira ici bati gĩkũyũ-inĩ gitũ matũmenyerere. Rĩu nĩ mamũirĩtu ũyũ agĩthiĩ Sweden athiĩte gũcaria wagĩrĩru. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda ciana ciaku imenye? Tondũ intaneti ĩgũtũũra kuo, ona Sadi angĩ-upload video na coke amĩtige, he mũndũ kũmĩ download amĩige. Ingĩra Imani na Baraka tondũ harĩ gĩtũmi, na Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, harĩ gĩtũmi Ngai ona akĩhe Imani na Baraka rĩngĩ, nĩ amenyaga nĩ ngũhota kũmarera na nĩonete ũrĩa nĩonete kĩgirĩko kĩrĩa ndarĩ nayo, koguo he gĩtũmi. Na niĩ Imani na Baraka ndingĩmũ-fail torĩa ndafailie brother cianyu. If nĩ ndoĩ ũrĩa njoĩ ũmũthĩ, they would still be here. No Ngai tondũ nĩ wa magegania, ngũmũrera wega o ũrĩa twĩrĩtwo kĩrĩa-inĩ na ũhoro wa Ngai. Ũrĩa tu ndũire ndĩmwĩraga nĩ matindaga makĩnjũria nĩkĩ cũcũ akũmenete ũũ, ngamera inyuĩ hoyai Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya. Nĩ ndĩmabundithĩtie mũno kũhoya, na nĩ ciana njathĩki na ciana njũgĩ, they took after me tondũ na niĩ ndarĩ mũingĩ mũno. And I know God has a future for them and for me too. Yeah. And I would like to console anyone out there, don't ever feel like you are not worth. Everybody is worth. And self-love kwenda, it's not selfish, ni necessary. Neguo. Na iria important mũno menye Ngai nĩendete andũ othe, gũtirĩ mũndũ amenete unconditionally. Na wendo wake nĩ eternal, tiwa ndacenjagia. He's the same God yesterday, today and even tomorrow. Twana tũrĩa twaku twa mbere rĩ, may their soul rest in peace. Nĩ harĩ hakinya handũ ũkahoya ũrekeri kuma kwĩ Ngai. Nĩ hoete ũrekeri biũ, ona ndathire kũbatithio kĩrĩa, tondũ ndathiĩ na pastor ũcio kamũira batithĩtio na ngĩmwĩra maũndũ marĩa mothe, akĩnjĩra nĩũronekana nĩ ũtangĩkĩte ngoro, no ũmenya wĩ hinya mũno tondũ ũrĩ oho nginya ũmũthĩ ũyũ na he gĩtũmi. Na akĩnjĩra maũndũ mothe marĩa makũbuataga nĩ magũthira. Na reke ngwĩre by the way tene nĩ ndagaga toro, nĩ ndĩrakoma na ngakoma wega. Tondũ ũndũ ũcio wĩho, this is your life. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩrĩ ona thaa ici atĩ nĩ ndariganĩirwo. Ndũngĩrwo. Na healing it's a journey and it's a process. Na ningĩ ona mũndũ mũrwaru tuge ti bipolar, tuge ona nĩ cukari, na ũkagiria indo cia cukari, no nĩ ũranyua, nona ndũngĩhona. No toguo kĩrĩa bipolar hana. Yes, I need to heal na nĩngwenda thayũ, no ndingĩikara nyũmba mũndũ atindaĩtu akĩnjĩraga ndĩmũragani. I will never heal. Nĩguo tondũ nĩ arakũririkania, nĩarandirikania ndoĩ ũrĩa mwĩranaga na Ngai, ndoĩ harĩa mwakinyarirwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mehia Ngai atarekagĩra, gũtirĩ tondũ ona gũtirĩ na gũtirĩ. Ngai witũ ndana mũndũ, ona yakinyire handũ nginya ngĩrwo ithe Paul ndauragaga Kristo aingĩ mũno, na niwe rĩu wahũthĩrwo nĩ Ngai, andĩkĩte mabuku maigana over mabuku 12 Bible-inĩ. Koguo gũtirĩ ona Daudi na Ngai amwendeire kũrekera kũhera, ekaga ũndũ na akahera na Ngai akamũrathima. Koguo ngĩhera na gũkorwo na wĩtĩkio, gũtirĩ Ngai ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra na nĩ agũkũhonia. Nĩguo kwenda nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũngĩona mũndũ akinyĩrĩire kuga rĩu, tarĩ mũndũ angĩnjĩra ndĩ mũcong'ire, niĩ ti nĩ ndeyũmbire,
niti ni ndihete moko maya ciara ciakwa ni ndaihu ni nyonaga ni ndaihu gwitwara tutungu tukuhi ni ndi muiru kuri mundu mweru niwe weyumbire yani ona ukira mundu ati uhana ri mumumbi wake ho na hena gitumi there's a purpose no na kamuturira kaugereire ni njokagira kiugo giki ngauga ati Ngai ndageragia mundu atiri handu mundu ageragira muturire-ini Ngai atoy ni ukagera by the way ona ndathoma korwo Ngai ni ciana ciaku ni igathie uthie nacio nginya gaka kari Kenya ati makuire kuu ri ari na hinya wona uyu wari Kenya ikare Kenya Ngai ari na hinya ona agucebu ciana icio video cire ciatuika ni ciekate so this is a testimony tondu nawe ungiakwiririo hau negetha umiririe mundu ri utindikitwo ni andu agatindikwo ni muthuri muturire uyu kwina andu matari natha na hindi uratindika mundu agakinyira kwiyuraga gwiciria ati now I'm not worth it ndibatie gutura tondu kwaria ma ni andu matindikagiriria mundu gwiciria kwiyuraga kana gwika undu muru kuri andu macina nginya nyumba yao yothe gathire gaitika thi undu ucio mundu ndokiraga rucini ru akaiga ati ni ngucina nyumba ni andu matindikaga mundu njuga twendane Ngai witu ni wendo nima na ni kwiragwo he mutumia turaragia nake andu ni mahurire aingi muno makunyumiriria and funny enough most of them they are called Nyambura maybe Nyambura means something arajira God's strongest soldiers face the toughest battles yeah sure na ngiyete ugo nakauga Ngai ni ahuthagira ruo akienda gukomold ukoro instrument yake of his own use yeah na gutire mundu moru na rejection ni lidagi to redirection tondu jarite na andu aingi muno na makanyonia wendo na ni ndra appreciate ni gutire mundu ndra blame it I'm just saying there is menya no hote ku fight maundu maya mothe na Ngai akoro ario Ngai ndakena Nyambura ni tondu ndirona undu maundu macio mothe ogereire it's like you're praising God at the midst of the storm na hangigakinya ati uragocera Ngai haria bare caceire muno ni umita araihu na Ngai ni agutwarana araihu na twana twaku ihoya riakwa ni riri hindi mugako mwe nyumba imwe muraikara handu hamwe murarianira hamwe murokanirira hamwe gukira murokira rucini gugakia mwe hamwe ni gikeno kinene muciari he kiuria njuragia mundu Nyambura itumi giaku kwenda gucia rugano rwaku because ni ungiakirire ugi atiriri noko ni marauga ri ndire hindi ngeruturura njuge uguo ni marauga ni ciana ni ciakuire uguo ni marauga ki ngereire koguo nie nguga nie mwene ni ngereire matigere kuga it is me hangigakinya hau ucie itumi giaku kinene gucia rugano rwaku itumi giaku kinene no nyende rituike ta testimony ni kuri Ngai wa ihinda ringi na Ngai gutiri ihite atahitagia atangiohera na doctors treat but God heals mungiririkana uguo maundu ni makwagire and no nyende ona thirikari eke ati mundu mental health depression is real na andu aingi ni makwenda guteithio muno tondu ti kwega no ni njui Ngai one day Kenya ni tuka prosper na mundu wothe Ngai ombite he gitumi na ndukanatharau mundu tondu ni hakona ditharau gutire mundu that me ona ndathoma story hana te kana I don't judge because you don't know what that person put yourself in their shoes you don't know what she has been through or what she's going through so do not judge we are all created in the image of God and we are all fearfully and wonderfully made andu aya itungienda maguteithia atia Nyambura ni no nyende ona kronika biashara at least hade ingenyitirira ndere ciana icio ciakwa na Ngai no kumurathima muno amen namba yaku ya thimu no wenda kuheana namba yakwa ya mundu ungienda kumiriria Nyambura muno kumiriria Nyambura na he undu njugaga
Njugaga on camera. Tondũ ngoretwo kanitha ihinda iraihu. Na njũĩ maũndũ ma Ngai. Na nĩ njũĩ gwĩthomera kĩrĩkanĩro. Kũrĩ monaga mũndũ akathikĩrĩria rũgano rwaku. Hii nĩ mũtungatĩri. Na ti othe, njugaga ti othe. No namba ĩrĩa nene rĩ, nĩ ya gũkũhũrĩra thimũ Nyambura. Ĩgakwĩra ũrĩa ndathikĩrĩria rũgano rũu no arogirwo. Ũrĩa ndathikĩrĩria rũgano rũu no ũrute igongona. Gũtirĩ igongona inene rĩkĩrĩte rĩa Christ. We nĩwe warĩ igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Koguo mũtungatĩri wa kũhũrĩra Nyambura thimũ, ndiũĩ kana nĩ wĩtĩkĩtie ũguo Nyambura. Nĩndĩtĩkĩtie. Ona akwĩre rĩu we nĩ ndĩrona ũrute mbũri, thakame ya Jesũ ĩna hinya gũkĩra ya mbũri. Na tũtingĩcokia Christ mũtharaba-inĩ rĩa kerĩ. Koguo kĩhũra thimũ ĩyo korwo wĩbangĩte. Angĩkorwo wĩ that 2%, gatiaga harĩ igana rĩ, mũndũ wĩtĩkĩtie wĩra ũrĩa Christ arutire mũtharaba-inĩ. Atiaga gũkwĩra Nyambura, hau ũkinyĩte, twĩtĩkie Ngai nĩ ahotaga mothe. Twĩtĩkie Ngai nĩ ekũrũgamia gwaku rĩngĩ. Famĩlĩ yaku na ciana ciaku. Twĩtĩkie kĩ? Ngai. Ũhũre namba ĩyo. Na hihi ngũrie kĩũria kĩngĩ, ũngĩona mũthuri wa gũikia me haha kamera-inĩ, kũrĩ mahũraga metereire rũgano rwa mũndũ nĩ memjua yote agoka na thimũ. Ndona rũgano rwaku ĩ, ai mwega mũno ĩ, no twarie. Kũrĩ o mena icanga mareka. Na hihi nĩ kũrĩ mũndũ mwega, no we mũndũ no ũgerie a third chance. They say never say never. No ihinda-inĩ rĩrĩ, we need healing with my kids. We have been through enough. Wenda tu kwamba gwĩkara na ciakwa kũmonia wendo, tondũ kwĩragwo family is the basic unit of society. Na ingĩenda ciana ciakwa cikũre na wendo, matika affect later in life like what it has done to me. Na mũndũ akorwo na high self esteem na amenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũiguaga mahoya. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tu ndĩrenda kũhona na kũhona na ciana ciakwa tondũ we have been through enough. Ti raithi kuona mwana akĩhũrwo maitho-inĩ. Those kids have suffered. And Imani and Baraka, that's why I still say they are my reasons for breathing up until I will fight till the last day. But I know I've left all my battles to God and I know He's able. Ĩno ĩtagwo ũmĩrĩria show Nyambura, we ũmĩrĩrie. Be strong. Be encouraged. Fight. Na Ngai e hau agĩkũrũĩrĩra. Heana namba ĩyo itanariganĩrwo. Namba yakwa nĩ 0724 986 481. Cokera namba ĩyo. 0724 986 481. Na ũngĩigua nĩ kũnyitĩrĩra Grace Kamau. Grace Kamau Grace Nyambura Kamau. Ũngĩigua nĩ kũnyitĩrĩra mũirĩtu ũyũ. Nĩ wega. Tũkuona wĩra witũ nĩ twaruta, nawe nĩ weka kaũndũ. Yes. Na hau nĩho twakinyia mũthia wa tabarĩra ya ũmĩrĩria show mũthenya wa ũmũthĩ. Subscribe. Angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, share our videos. Twandĩkĩre comment, ndũkanjanji Nyambura. Andĩka comment ya kũmũmĩrĩria. Atĩ ũguo nĩ gwathire, no rĩu rĩ, mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. No ũkumĩra, no ũkũhotana. Nginya rĩu na mũthenya ũcio ũngĩ, ũgũka tuonane. We are out.